Riboti ya kĩhairi ĩragĩkorwo ĩgĩtũkinyĩra kwa ndagĩka ĩno nĩ atĩ harĩ mũthuri wa mĩaka 71 ũtemangire mwanake wake wa mĩaka 28 nginya akua mwena wa Iruma Mara. Gũgũthiĩte atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ ũgwĩtwo Cliff Mwenda ekwenda aheo mbeca nĩ ithe kĩa hinya. Aimwo-rĩ ambĩrĩria kũhũra ithe. Mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ ona ũguo oka gũteithũra baba wao, nake atharĩkĩrwo nĩ Mwenda na amũtema maita ta 5 ũguo. Baba wao ona Mwenda nĩ ekũragwo mũriũ ũrĩa mũkũrũ agũthũkĩra rũhiũ rwa njora nyũmba atema Mwenda kĩongo o rita rĩmwe ahora. Nĩ riboti ĩna kĩeha mũno. Akenya nĩ makorirwo magĩthiĩ mwena wa comment section, hena ũreĩta Njau wa Qatar akauga that is not a murder case, it's a self defense. Hena Carol Jerry Francis akauga wacha akufe huyo, but mzai hana kesi, ilikuwa self defense. Huyo kijana karibu akufe akiokoa babake, Mungu saidia wazazi yake. Hena even Kamau kuuga family sikwenda mahoya. Hena Ndegwa Gĩtonga akauga justice is supposed to be served. Huku nĩ kwa Mwangi wa mohoro, tũgagĩkorwo tũgĩkũhoya ũkorwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.